Itũũra-inĩ rĩa Irĩbĩ mwena wa Kambĩrwa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ tũraingĩra mũciĩ ũyũ na gũkora mwene kuo ũrĩa nĩ mũtumia ũĩkaine ta Nancy Wanjikũ ethikĩire na kĩhinganda gĩake, gũtarĩ mũndũ ũrenda kũmakuhĩrĩria. Gĩtũmi gĩake gĩa kwamũkwo nĩ thutha wa ndeto kũhunja atĩ nĩ areikirie rũĩ na kana gake na mĩĩrĩ yao ndĩrĩroneka. Akĩnjĩra ati Wanjikũ rĩ, nĩmeikirie rũĩ na thuku. Wanjikũ ũrĩkũ? Mũtumia wakwa. Ngĩhuria nĩ wakũhũrĩra thimũ. Wanjikũ, mũtumia waku arakũhũrĩra thimũ rũĩ. Nĩguo ndamũũririe. Thutha wa ndeto ici gũtherema ta mwaki wa nyeki, andũ marambĩrĩria kũbanga ũrĩa megwetha ũteithio mĩĩrĩ yao ĩrutwo rũĩ, no nake aracoka na mũciĩ na gũkora nginya andũ a nyũmba yake na andũ a itũũra macemanĩtie kwao mũciĩ nĩguo mambĩrĩrie macakaya na mĩbango ya mathiko. Na rĩrĩa ndokire mandoraga makarĩra nĩ kũmaka, makanjũria kana nĩ niĩ. Ngĩmera ĩ nĩ niĩ. Makĩnjĩra ona mũciĩ andũ maikarĩte metũtutu nĩgetha tũke mathio aya twambie gũgwetha tuone kana nĩ tũgũkuona. Ndambire kũmaka. Rĩu agĩcoka akĩnjũria karĩ kĩ, ngĩmwĩra Wanjikũ, ithe tũtiĩranaga kwa makĩũra rũga. Akĩnjĩra ĩ nĩguo. Ngĩmũria na nĩkĩ ũguo kũrathiĩ, akĩnjĩra katarĩ andũ mbũgĩ. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ndũkamake, kanua ke matarĩ gatirĩ kaga wakuga. Ũmwe wa arĩa mararĩ makuruhanio mĩbango-inĩ ya mathiko nĩ MCA wa Mbiri Duncan Mũturi, gũkũ agĩkũmithia arĩa mahunjagia ndeto cia mũhuhu. Kũraga mũndũ ti wega. Na ti wega kwaria ndeto ũtoĩ. Tondũ niĩ ona no ndĩramũrĩirie hau ndĩramũrĩria ũngĩretereire famĩlĩ yambe riboti mũndũ wao nĩ ekũrĩa. Kũrĩ andũ makorwo na tũnua tũhiũ mũno na tũteng'eraga mũno. Ta rĩu ithuĩ twĩ siasa-inĩ nĩ twĩragwo maũndũ maingĩ na ũndũ ũcio ndũkae gũkũgia hakiri mũno. Tondũ wona twaima haha andũ othe nĩ megũkorwo makĩmenya we wĩho na ndwĩ na mũbango ta ũcio na wĩre Ngai nĩ thengio tondũ nĩ wakĩmenya thũ ciaku cikaire atĩ. Gĩkĩ ti gĩko kĩa mbere, amu mũtumia ũngĩ ũĩkaine ta Julia Wanjirũ kuma itũũra rĩa Maragi athiaga kwao na mĩthece ya ciara thutha wao ndeto ta ici cia gũkua gwake kũhunja arĩ muoyo. Ndenda gũthereria andũ othe a itũũra na andũ othe a Kenya ndĩmere niĩ ndĩ muoyo na ndiakuire. No nĩ ndamakire mũno nĩ kũigua ndarĩ mũkuo, na rĩu ũhoro ũcio nĩ ũtũmaga hetũkĩre maritũ mũno tondũ nginya mũciĩ thiaga ngarora ũru tondũ andũ maugaga ndĩ ghost. Mũtumia ũyũ augĩte thutha wake kũhũra roboti ceceni-inĩ ya borithi ya Kambĩrwa erĩtwo ambie kũriũnga matũũra ma mwena ũcio nĩguo mũingĩ wĩtĩkie arĩ muoyo. Wahota gwĩciria nĩ kaũndũ kanini gũtambia ndeto cia mũhuhu, no kũrĩ mwene ũmwĩkĩraga kĩronda kĩngĩtũũra kĩmũthĩnagia ngoro-inĩ mũtũũrĩre-inĩ wake wothe. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kambĩrwa Kĩharũ kaũntĩ ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia.